Na muthenya umuthi tukihutia maundu macio ndomona maundu mangi maige makoni Jubilee makoni ciama ingi thiini wa station ya Njata TV utheri wa ruriri na tukiri na ageni eri aria magikorirwo guku kiumia kimwe githiru mundu gwitwo Ndindi Nyoro ndomona muheshimiwa wa mutaraji wa Mwaniki Kwenya uria ni muhoraniri wa giti kia ubunge thiini wa Starehe Constituency county ya Nairobi nigetha makorwo magitwira maingi muno makiria megie ndeto ino. Karibuni sana Njata TV. Mwaniki Kwenya Thengio muno ni guka thiini wa station ya Njata TV na ndukorwo kiugia maingi muno makiria megie wiandikithia wa uikia wa kura no mbere ndaya ndimuhe kanya mukorwo mukigeithania twambiririe na Ndindi mwena uria ni ngwenda kugeithia andu othe maratwirorera guku Njata TV andu a miena yothe a ruthiomi rwa Gikuyu na ni ngumwira tunyitanire hamwe na ithui tugithii na mbere kwaririria maundu matiganite megie woi wa kura na wegie kiama kia Jubilee wegie uhoro wa economy na maundu ma biashara maria tugukorwo tukiaririria rucini ruru rwa muthi ndakimwarika inyuothe tukorwo tukiaraniria inya mitambo-ini na niguo tuthie na mbere na kunyitanira. Karibuni sana. Thank you muno. Mheshimiwa Mwaniki Kwenya ngwiciria na nyambire kwira andu a Kenya murega rucini njoke ndimwire karibu sana Njata TV o niguo utheri wa ruriri na muketo igucocokanirie twatwaririe rucini rwa umuthi ni atumenya atugeta wa kaburi uyu witu ni ngwariria maundu megie Starehe na maundu ma gwaka bururi na njoke njaririe maundu megie maendeleo ma bururi uyu witu tondu nitwenda maendeleo na tiramenda o maendeleo peke yake nituramenda chap chap maendeleo maana ihenya tukiugia maundu macio thutha-ini ndereteri kunene na ni ngatho nyingi muno ni gukorwo mugiuka thiini wa Njata TV. Twambiririe na uhoro wigi wiandikithia wa kura. IEBC ni magukorwo makiambiriria mihango iyo muthenya wa umuthi gukirikana kwina kura nyingi makiria ma milioni 9 ndo mateyandikithitie taikia a kura. Hihi kuringana na inyui na kuringana na uria IEBC ni maronekana ta macereirwo mihango ino murona ta gukorwo igitwarithio na njira iriku? Twambiririe na Ndindi Nyoro. Ngwiciria ona ni ndirari na meciria ngurani hau kabere no wihaririria uria wiho wa IEBC ni uroneka ti wa gucoka na thutha kuria andu ingi muno marahuranagira iti mundu agakorwo kuguru kumwe kwenja kuria kungi kwi thiini tondu turonaga hi IEBC tetari na mubango wa gwika githurano riria kwagiriire no riu kana mweri wa August no riu kuringana mibango iria marambiriria kana marambiriria umuthi thiini wa uhoro wa kuoya kura riu ni roneka me within timeline kana me mathaini maria magirirwo mahinda-ini maria magikukorwo mari na koguo ni ndirona riu uhoro ucio ni ukugacira na ukirikirira next month kana mweri wa February riu tuingire phase iyo wengi na ni kuroneka nominations ni igwikwo riria riagiriire mweri wa April na ithurano igwikwo ya August. Mundu witu Mwaniki Kwenya nirona mihango ino tegukorwo ikihotekeka kuonekana uria IEBC gukinyira ihinda-ini riri maronekana ta mari acerere kana mahetitwo ni mahinda. Ngwiciria utundu mucerere tondu tariria gwatuikire uhoro wa nominations cikorwo cigikwo 3 months before the general election na hau ni habangitwo na timetable ni yarutitwo tene ya kuonania uria IEBC uko ikiruta wira wayo koguo ndicereirwo tondu ino ni office ya mwisho ya kuoya kura na they are within their timeline koguo guti undu ucereirwo na githurano gitigucererwo ithuĩ twina mate githurano gigwikwo mwaka uyu mweri wa 8 mweri 8 koguo andu meharirie na guti undu uracenjia. Okay. Ngirora ndrona kundu gwitwo county ya Nairobi ni itongoretie gukorwo ina andu aingi muno aria mateyandikithitie ta aikia a kura gukirikana thiini wa county ya Nairobi. County ya Nairobi niyo yambiriirie na gukirikana iri na andu 417 mateyandikithitie, Kiambu 300, Meru 300, Udoma na county ta Mombasa na Ikuru ni 303 na Kisii Garissa ni 61. Nete kwagiriire gwikwo nigetha andu aya a Nairobi ringi makorwo makiandikithia taikia kura othe aya ndirona 417 na 35. Ni tukwenda tugie na kindu gitagwo civic education rege ko ni andu individual andu akwirutira na iko ni IEBC na iko ni mundu wothe wendete bururi wake tuko tugithie mashinani kuri andu mari tumere ni wega uko mundu aikia kura andu mauga matigikia kura kana andu mauga matirona bata gwikia kura andu acio ni twagirwo tuthie kurio
tani ni ndirutire kuma muthenya wa umuthi nguikira gatuka gothe thĩinĩ wa Nairobi exhibition ciothe na make sure ati mundu wothe ni ona importance ya kwa ikia kura tondu ni nginya nyende kwira andu a Kenya we utakagia kura we ni ututhuagira mutongoria uria muru tondu mutongoria ucio muru athia ka influence andu maikie kura at his own level nawe ugakorwo kiraka ukakarira bururi waku oho ni niyo ndiona tofauti ya ikia kura na kwa ikia kura ukaga kuoya kura uikie kura koguo mutongoria na muru akagera nafasi ya kwa githie thiini wa haria arenda gutongoria koguo ni no thaithia andu a Kenya na ndemere twirutire ina mbeca citu na mathaa maitu to mobilize everywhere oko mwandikani wa wira make sure mundu akingira gwaku wira-ini rucini ni ndiraririo gumenya miario ira rucini kameme-ini taarifa-ini ndirera andu mundu akingira wira eke ingire uria twira mundu andike CV eke mundu kura yake kone yo CV yake twambe tuone mundu ucio na kura no tuthitwarie hoteli-ini eke turanie na hihi no woete kura icio ikoro cio ngeithi cito cia mweri sorry cikoro nicio ngeithi cito cia mweri o wothe we wona hathi kungeia kura ndi mwega na hihi no woete kura niguo tumobilize andu itu moe kura na nigetha tukorwo tugifight our president Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo akiona kura nyingi piu thiini wa githuno giki giukite etha thingenda kuga twina kura nyingi ni hota kuhe andu hinya wa guthura mundu uria wagiriire tondu o mundu wothe ni agukwa akiheo chance ya kwagithie general election niguo wananchi aria magakorwo maugite na kwa wingi ati tukwenda mundu uyu ucio ni ukaheo nafasi ya kwa gitongoria koguo ndathaitha andu aitu mwetikire kuoya kura iyo uguo no gutungata iyo cio ni cio rithathi citu wa Kenya cia kuingata mikora thiini wa wabici na wikira andu aria ega mangota kurutira wa Kenya wira thiini wa mawabici Bwana Kimondo ukiruga kindu ta cai tugitore andu marahukire naguo kiroko ni bataraga mai na ndungiruga cai utari mai no ngegeria gwikatia no ngegeria gutukania macani na sukari gutiri handu cai ungiukira hatari mai na riu ndauga uguo ni undu wake kuoya kura hari kindu kimwe gibataranagia kindu kiu gitagwo kibandi kwina andu aingi muno especially andu aria nini kuria matura-ini ibandi ciao already ni ciumite no matioete na he kaundu ndakenire muno hindi njirega guthie gu promote githomo na kugwitu handu hetagwo Kaboi last week na tugicemania na chifu etagwo senior chief Keiro akuite ibande ciake na muhuko iria ciakwa iria yanira huzikana andu kuria arugamagirira na riu akamatwarira kwao mucii riu nie urengienda kuria twekionereria ta kiu niguo andu aria thirikari mahetwo wira ucio either wa kuithia ibande kana kuheana kana utongoria wa githirikari kuria matura-ini ona umateithiririe andu ya IEBC gukorwo makiregister andu aingi uria kungihoteka na he kaundu kamwe Kenyans tari ungithie social media uria andu mathiaga Facebook na WhatsApp ukoragwo andu hihi magi complain ndagitari uguo maundu matiganite kana especially tukihura mwena wa opposition tugakigeria kuonania ti andu mangitongoria bururi na njira ria yagiriire ona mangikorwo hihi mena kanya kau na andu aria mangidinai andu acio opposition ni kanya kau ni ithui especially andu aria othe marathikiriria Njata TV tondu ni twi mwena uria turi na tutingi support Uhuru wa Kenyatta kana Jubilee Party na andu aria marahuranira iturua na andu aria mara support Uhuru wa Kenyatta na ciama ngurani sogoretio ni Jubilee Party tutakoya kura kana tutaguikia kura na njira imwe ya guikia kura ni kwamba gukorwo wi nayo na koguo ni ngwenda kumiriria andu aria othe me kuma tura-ini mundu utari kura igwe ati niracokia bururi witu na thutha tondu agutuma bururi witu utongorio ni andu mangicoka macocokie na thutha kuria makinya maria tukinyithitio ni President Uhuru wa Kenyatta na mbere tuone andu riu ningi magutucokia haria tumite ndinyoro ni njui kuri na andu aingi marakorwo makiuria ngoya kura ikorwo ikindeithia na ki angikorwo gukinyiria riu ndiri undu ndeithikite naguo hari thirikari ya Jubilee reke njuge kuria na andu aingi mara criticize thirikari ya Jubilee na ngwenda kuhutia undu mwe Bwana Kimondo bururi wa Kenya ri no kwari horo wa mari ni tukoretwo tukiona makambuni maingi magisack andu kana makifuta andu no ni ngwenda kumiriria andu ni njui kwina andu aingi muno tondu nani ni njuragio mawira ni andu aingi muno bururi ugikura ri he makinya maria bururi ugeraga na ikinya ria mbere bururi ugika kindu gitagwo industrialization industrialization ni kuga iganda ni iraneneha ni kuragia na biashara nyingi cia production kana indo cio kuria ni igeragira kindu gitagwo infrastructure growth
ndungikuria bururi njira ya industries utambite ku make sure kwina mabara utambite ku make sure kwina reri transportation ni njega utambite ku make sure kwina thitima na utambite ku make sure kwina utheri matawa kundu guothe riu na kwina mai riu ngirora wega thirikari ya Jubilee ni koretwo muno igikira mbeca maubata-ini macio na mabata macio mekirwo mbeca nimo macokaga we wike mondo kana we Kamau kana we Njuguna ukona riu maembe maya ndirarutaga gwakwa mugunda ndi mathondeka magatuika juice tondu gwakwa kwina thitima na bara ni njega ya gutwara bidhaa ici kuma kuria ndaruta guthi kuria igukorwo ikihuthirwo. Aya thengi muno mundu witwo Ndindi Nyoro tukwamba ikiria hanini murori witu twambe twamukire ndumiriri cia wonjiri ntugucoka thutha ihinda ritari kunene tuthi na mbere na kumulika maundu megie wikia na wiyandikithia wa andu gukorwo makiandikithia taikia kura undu umwe kuri na ibande nyingi muno citari ciroywo kuria andu makorirwo makioera ibande tukugutiriria horo ucio tugicoka na mundu witwo Mwaniki Kwenya ndiraigua arauga maendeleo ma naihenya kana maendeleo chap na tukugutia horo ucio thutha ihinda ritari kunene thengio ni ukorwo hamwe na ithui namba ya SMS ni 0701 17 17 17 na atuma SMS kuri namba iyo ni gukorwo igitukinyira tumihutiririe na atongoria makorwo magicokia kiuria kiria ungikorwo nakio.